Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ rũcinĩ rũrũ rũrathime na rwega, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ wa rũma, na nĩ ndĩmũririkanagia atĩ mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ, rekei tũige thayũ handũ hothe bũrũri witũ wa rũma. Njebaira, good morning. Good morning, Njenga. Wĩkuo wega? Niĩ ndĩkũtie na ũru. Ndarĩ kũrĩa gwitũ Kabete. Ĩĩ. Tũkĩrĩ na rĩinũka irikwĩraga Kabete sub county nĩ tũkoragwo na nĩ tũruithagia. Ĩĩ, anga wone ndonire nĩ kĩgoci wa imeri. Nake ndonire ena imwana cihũrĩte kĩharo. Kĩna t-shirt na inyatha. Ithuĩ tũraruithirie imwana 324 na hatirĩ ona ũmwe ũragĩire na gathĩna. Hau nĩ hega. No nĩ mũrakĩoete ihinda. Kĩganda ũrĩa tũingĩra no ithuĩ twanjagia na kwarĩria aciari. Nĩ kũrĩ semina ya aciari. To moke o ũguo atĩ ndemengo. Havana. Aciari makĩarĩrio nĩguo makĩheo nginya mĩtaratara na kĩ na kĩ na kĩ. Ciana igacoka igakĩingĩra kĩganda. Ingĩraga kuma thaa 9 cia ũtukũ. Ahota ta rĩu tũroe rita rĩrĩ to wa mũico aingĩraga thaa 6 cia ũtukũ. Cia mũthenya. Ciana 324. Tongoretio nĩ chairman witũ etagwo ithe wa Kĩmathi. Kwarĩ na mararanja. Mao Kĩmathi. Au rĩu nĩ wamenya no nginyagia. Rĩu macio rĩ. Tondũ ndiragĩũka gũkĩruga rĩ. Tũgagwĩtagĩra. Ũkanjĩta mararanja. Nĩngarehe SPS. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega. Ta rĩrĩa atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangiugwo. Gũtirĩ rika. Gũtirĩ rika, gũtirĩ Na kĩ. nĩ aciari. Ako wega Hau, mũno. thiĩ No mwene nĩ- ndathire handũ ĩ, rĩmwe ĩ. Ndĩkũhe ũhoro ĩ. Rĩu mũndũ njũĩ ndĩciragia ciugo imwe na ngĩgwete. Gĩcigo kuma kanua gake. Ndagĩkenire mũno nĩ ũhoro ũcio. Anyhow. So marakĩnjĩra ngũgeithie mũno mũno. Ndageithĩka mũno. Othe maranjĩra ngũkinyĩrie ngeithi. Na ngwĩre one, atĩ nĩ maragũthikĩrĩria mũno na hwaĩ-inĩ ũtukũ. Oh, thank you mũno. Na by the way, ũnjerere mũthenya ũmwe. Nĩ ngũka. Nĩ ngũka, nĩ ngũka tunanĩre njũng'wa hau. Santi. Twakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani. Ayubu ikũmi na mũgwanja ithano. Ayubu ikũmi na mũgwanja ithano ĩrauga atĩrĩrĩ, arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nĩ ikora maitho. Can you imagine? Arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha Nĩgetha megune, ciana ciana ciao ciao nĩ ikora maitho. Na mahota kwaga gũkorwo nĩ maitho physical, no kũrĩ ona maitho ma kĩroho, atĩ mwana ũcio ndonaga, generations, ũkũigua generations ici tũrana thĩna. Na igua ithe arĩ mũtongu, nĩkĩ? Mahingirwo maitho mau ma kuona indo. You know? Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ithe harĩa. Nĩ ũndũ wa na kũhĩtũka mĩaka. Njenga hwaĩ-inĩ rĩ, na nĩ wega nĩ tũrarĩtie nawe na tũkauga kũringana na ũrĩa tũkoretwo nawe rĩ, no tũhote gũ set agenda. Anyakera no methe maũndũ mao mekuongerera, kana mũthuri ti Moses, na tũkũmanyita ũgeni. No nĩ twarĩ na gĩathĩ na andũ tũkoragwo nao kĩng'ang'a makiuga atĩrĩ, Ndĩritũ mwĩna Njenga tondũ mũkĩrĩ andũ ogĩ rĩ, kaĩ ũtangĩgĩa na think tank ya gũ set agendas kana items iria igũtongoria campaign kĩrĩma-inĩ. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ gĩthomo Njenga ndĩronire for the 5 counties. Twaria ũhoro wa gwitũ kwanyu Kiambu, kwa Kiambu nĩ inyuĩ mwĩ mbere. Mwĩ mbere, mwĩna ngiri anga ithatũ hakuhĩ ngiri inya. Ũke Murang'a, ũthiĩ Nyandarua, Njenga ũcoke ũke gwitũ Nyĩrĩ. For the 5, ithuĩ tũraita Central. Rĩu eheria mwena wa East, twarĩ na ngiri ikũmi ciĩ mbeca cia i county ithano. Na nĩ prorata, na no nĩ kuma kũrĩ ministry. Rĩu tũkĩũria atĩrĩ, Njenga, gĩthomo nĩ kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ idea. And I was disappointed Njonge tondũ ndinona na Thamu Nyakera arĩ haha. Items ng'ima tiga irumi, ndinona maũndũ magima meyumĩrie ta gĩthomo. In fact, na nĩ tũkwaria na athuri aya, nĩguo magĩtwĩre tondũ makĩrĩ ciama-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ũndũ ũrĩa ũracokagĩrwo kũu, tũmũrehere thitima, tũmũrehere maĩ, tũmũrehere barabara, no ndinaigua mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, tũcenjie gĩthomo gitũ. Ona kuga atĩrĩrĩ tau Njenga na andũ amwe hau nĩ andũ a gũthekererwo, andũ amwe nĩ akũrũ ta mbere ĩyo nyene, no megũkũra nĩ kuga atĩa, tũrĩ akũrũ ota Inooro TV. Ũguo nĩ ta tũngiuga atĩ tũcenjie, nĩ ta tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ kũbatiĩ gũkorwo tũcenjie angĩkorwo ithuĩ tũtikorwo tũrĩ ũgarũrũku ithuĩ ene. Wakorwo ta CDF Njenga rĩ, ĩtũraga ĩheanagwo kũndũ kũu, andũ acio amwe mararagia ta matakoragwo kuo Njenga. Surprisingly, county ya Embu Njenga kuma hĩndĩ ya Nyaga wa Mbora ndĩratarire ndĩrona mahetwo bilioni 100, 100 billion, kuma rĩrĩa county devolution yambĩrĩirie gũka. O constituency, o constituency Njenga ĩtũraga ĩheagwo ikĩambia CDF na ĩgĩcoka ĩgĩũka NGCDF. Andũ acio matũraga kuo kau nĩ kaũndũ kamwe kana kangĩ Njenga rĩ, tondũ twakĩona twĩna PS haha rĩ, nĩguo tũhote koguo wa mbere nĩtwarĩkanĩra nawe atĩrĩrĩ, gĩthomo tũrĩaragia ũhoro wakĩo, education, nĩ twaragia na ũhoro economy. He kaũndũ Njenga karekĩkire na tuona president witũ na mũndũ gũcete nĩguo athuri aya tũhote kũmaingĩria debate-inĩ. President witũ nĩ wamuonire kũrĩa Uganda, Defki nĩ ĩrathire kuo, kĩganda kĩnene mũno, gĩgũkorwo kĩandĩka andũ 20,000. Andũ 20,000. Andũ 20,000 nao, na tondũ andũ ameho nĩguo rĩrĩ airũngũ mũkĩaria rĩ, rĩu twambĩrĩrie kwaria rĩu ta andũ maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu Njenga ũrore ndiũĩ ta rĩu ta andũ aya tũrarĩ nao haha rĩ, no nyende kũria kĩũria kĩmwe nĩ igana moya World Bank ũroiga atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria biacara thĩinĩ wa Kenya Njenga, ithuĩ out of 190 countries kwambĩrĩria biacara ũguo ithuĩ we are ranked 129 nĩ World Bank. Nĩ Rwanda nĩ namba cigana? 35. Ĩ mũhũthĩrie wa gwĩka maũndũ ũka registering a property in Kenya out of Njenga 190 countries nĩ twĩ namba cigana? 134. Rwanda nĩ namba cigana? Ĩ namba 3. Ũci nĩguo naguo andũ arĩa marerwo mathurwo rĩ, Njenga wĩũrie tũthiĩ na mbere. Corporate tax, nĩnjũĩ mũthuri nĩ mũhũri wa biacara mũno. We are at Kenya 30%, kũrĩa bũrũri wa Rwanda is 28%. Ũikũrũke CBR, sorry, CBR nĩ njũĩ nĩ kĩ ũhoro wa ũgĩkomba central, tũmĩtaga central bank rate 9.5 Kenya gũkũ, na gũkũ mabengi mareyanda ta ũrĩa mathondekete mbeca nyingĩ. Rwanda is 6.75%. Gĩte andũ Njenga no maratahwo, nĩ ũĩ arũme nĩ atahe. Na maratahwo na agũri a indo icio ciatahwo matirĩ kuo. Thiĩ kwa Gũtirĩ Museveni mũgũri. Kwambĩrĩria ũhoro wa biacara free land, andũ acio ũronire kĩganda mũgũnda nĩ tũhũ na Museveni aga supervise. Business corporate tax holiday, no withholding tax, concessionary borrowing, rĩu foreign foreign direct, andũ arĩa marauma na nja makũrehe mbeca nĩ ingĩ kũrĩa Uganda gũtũkĩra na wamenya nĩ kuga atĩ ta Defki Njenga no ikũrũke. Ta rĩu Bidco nĩ yathamire ĩgĩtwara kĩganda kuo, maheirwo 10,000 hectares. Ũikũrũke 25 tax holiday, ũikũrũke 12 years VAT deferral, zero import custom extra duty. Ũngĩikũrũka tiga ũguo, ndaragia na mũndũ ũmwe ũadvisaga kambuni ya Defki, aranjĩra atĩrĩrĩ, hathara ĩrĩa marathiaga nene Njenga rĩ, nĩ atĩ thĩinĩ wa manufacturing 20% ĩrathiaga thĩinĩ wa thitima. Kũrĩa thitima nĩ stable na ĩ raithi. Rĩu rĩ, athuri, welcome kũrĩ university na gũkũ ithuĩ tũkoragwo na hoi nona rĩu nĩ twenda rĩrĩ Nĩwaset. twaikaraga tũkĩmenyamenyanaga na ithuĩ andũ makoretwo mena. Rĩu rĩ, mũthuri ti Moses Moses. Gachuge, karibu sana. Thank you. Atĩ we nĩwe SG Kenya Moja. Kenya Moja Movement Party. Is it a registered party? A registered party na registrar of political parties. Twatuĩkire gazetted, twarĩ National Democratic Movement kuma tene, no last year tuki rebrand May 31st tũgĩtuĩka gazetted ta Kenya Moja Movement. Andũ aingĩ mareciria tu no movement, but it is a registered party. It's a full party. It's a full party. Mwena headquarter? Structure ciothe, headquarter ciitũ ci harĩa Kiambu hau Mushroom Road. Party leader witũ nĩ Mheshimiwa Stephen Kariuki ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mathare. Oh. Na nĩkĩo gĩthurano gĩkĩ kĩa Thursday nĩ tũrahotire kũrũgamia andũ 12 by Kenya Moja? election nene no ĩĩ. Ona mbere mwena mũndũ? Mbere twĩna mũndũ, Malava twĩna mũndũ. Okay. O kũu guothe. Thank you. Koguo nĩ registered party. Gĩkĩ nĩkĩo kĩama gĩa Gathoni. Rĩu rĩ, kĩama gĩkĩ nĩ kĩnene na nĩ kĩega na nĩ gĩthaka na nĩ mũhiki mũthaka nĩ endagwo nĩ andũ othe. Koguo Gathoni na Sifuna na acio angĩ nĩ arata aitũ, na niĩ njugaga rĩrĩa tũkandĩka history ya Kenya Moja Movement. No wacokia. Ĩĩ, na reke njambe njokie ngatho tondũ ndikĩrĩ haha on my own nĩ ũndũ wa kĩama kĩndũmĩte haha, na nĩ thengiũ nĩ gũtũnyita ũgeni ũmũthĩ. Niĩ siasa ciakwa nduĩkĩte mentored nĩ Bishop Margaret Wanjiru ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe, na kuma nyingĩre campus politics nĩwe ũtuĩkĩte akĩndongoria siasa-inĩ, na nĩkĩo twĩ haha. Na no ndagĩkena gũcemania na mũrata wakwa haha Irũngũ Nyakera, nĩ egũkwĩra harĩa tumanĩte. Ĩĩ, ndaigua mumĩte kũnene. Na tutanatigana nawe rĩ, so, warĩ campus rĩ? Ndarĩ 2010 ndarĩ student president USIU. Oh, USIU. Okay, no wega gũkĩmenyana. Ĩĩ. Irũngũ wa Nyakera, karibu sana. Asante. Nona nĩtwatuĩkire university. Ĩ nĩ university njega na nĩ ndona wĩ hakuhĩ gũtuĩka kanitha. No nyende ũcokere job ĩyo wathoma. Ĩno. Ĩĩ, Ndaigua- very nice script. Nĩ yakũhutia. Yahutia. Nĩyakũhutia. Ah, ngwendaga kũmĩandĩka. Job 17. Ndũĩ ona ndĩrerirwo atĩ ndarĩkania na thĩ nĩ ngwamũrwo. Nĩ hinya no ũcokero. Ndĩrona wamũri ũcio ũgĩũka. Ayubu 17:5. Ũcio nĩwe mũndũ wakwa wa kerĩ kuma ndingĩamũrwo. Ũrĩa warĩ wa mbere kwamba kuga atĩ ndekũnyamũra nĩ moderator Reverend Kanga. Ndĩmwĩrĩte ndĩrenda kuga gũngũcia VVA. Gĩthii. Akĩnjĩra, thikĩrĩria, we no ũtuĩkire elder, coka kũrĩa ũtũraga. Ndũgũka gwetha gũtuĩka pensioner gũkũ. Ayubu 17:5, arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nĩ ikora maitho. Okay. Ngwĩhoka MP arĩa 40 arĩa ma impeachire Rigathĩ nĩ marathikĩrĩria kau. Ah, karĩ hau ũguo. Ngũthiaga. Ndona kĩrĩa kĩratwekĩre kanja atĩ no nyamũ ĩrĩ. Karibu sana. Asante sana. Ah, mũthenya wa ũmũthĩ at least gũkorwo haha na mũno mũno nĩ ũndũ wa nginya ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo mwena-inĩ wa State of the Nation ĩrarĩ ho, na ngeithie aikari a Nairobi kũndũ guothe marĩ, na aikari a kũrĩa Metumi na Nyĩrĩ na andũ othe arĩa marakũrĩa guothe maratũthikĩrĩria, asanteni. Na tũkwambĩrĩria kaũndũ kau twagweta tondũ nĩ njũĩ wakĩrĩ thĩinĩ wa ministry. Kaũndũ kau waigua twagweta ũhoro wa gũtuĩka atĩ kambuni cigana ũna nĩ tondũ ona inyuĩ ona nginya kĩama kĩrĩa ngwĩciria ũrĩ wakĩo, niĩ ndĩrona ciama iraumĩra no gima wa kuga wakorwo nĩ ta ũhoro njenga wa mawĩra ũũ nĩguo tũrenda gwĩka. Kambuni ya ndawa ya magego, tũtikũmĩgweta tũtigakorwo nĩ nyaga itho ciatwĩra nĩkĩ mũragweta kambuni, no ndĩrĩ gũkũ, yathamĩire Egypt. Njenga no waka gũkũ matuka-inĩ maitũ, supermarket, ũgakora ndawa icio cihũrĩte gũkũ. Ĩyo nĩ kambuni ya cuma. Na kambuni cigana ũna. Mahiga ma toci. Mahiga ma toci No. tũraga. Matitũraga gũkũ. Ndareheirwo njenga peanut butter ya Tanzania ihana ngorono, mwago mũtheri. Kwagĩra. Ya gũkũ nĩ kĩndũ gĩchafu mũno. Ndarigwo nĩ kĩĩ gĩthiaga na mbere, no nĩ peanut butter no mũhaka-inĩ wakora gĩkĩ ti kĩndũ gĩthaka no kĩrĩa nĩ gĩthaka. Rĩu rĩ maũndũ maya tũtwarĩ thĩinĩ wa thirikari, maũndũ maya tũragweta atĩ kambuni tũkambĩrĩria kuona igĩtũmĩra free trade area na marenda kwarama na rĩu toguo twagweta megũkorwo magĩthondeka mĩeke 20,000, no andũ aya othe mwena o Nyakera, they been in government, hatirĩ mũndũ mũgeni. Aya nĩ andũ makoretwo rĩu tiga mwanake ũyũ tũkĩmũte mwanake tondũ njenga twatangatha tũrĩ ona aya haha na gatũkũrire mũthuri ũyũ agĩka kambĩni, siasa cia campus atĩ tũgĩe na debate ng'ima Nyakera. The mbere nĩ tu kuga ta bũrũri tũtirĩ na priority he mũhũri wa biacara. Ũkĩrora nginya mwaka mũthiru Museveni nĩ etire ahũri a biacara a Kenya kũrĩa Uganda, manufacturers, na akĩmahe incentives cia gũthamia biacara ciao kuma Kenya mathiĩ kũrĩa Uganda. No gĩciria atĩ nĩ bũrũri landlocked ũkũheana incentives njega kũrĩ bũrũri wĩna iria igima, ũkona biũ ithuĩ nĩ bata tũtarĩ na mũbiacara. Ũkĩrora over the last 5 years tu kuma mĩaka ĩno ya harĩa mũico-inĩ ya Uhuru, manufacturing yarĩ kĩndũ 11% of GDP. Yũkĩte thĩ thaa ici nĩ 7% ya GDP. Kuma 11. Kuma 11%, na target ya Vision 2030, tondũ ndĩ PS wa planning, ithuĩ nĩ ithuĩ twaroraga Vision 2030, yarĩ 22% ya Kenyan economy ĩkorwo ĩrĩ manufacturing. Rĩu tumĩte 11% to 7%, ĩgĩthiaga na thĩ ĩkĩhinga. Rĩu kũndũ ta Bidco rĩ, maheirwo mũgũnda mũnene mũno kũrĩa Uganda, magĩcoka makĩheo ũngĩ wĩtagwo Kalangala Island ngima, makĩheo rĩu kũrĩa magũkũria palm oil trees, mĩtĩ ya palm oil. No bado nĩ tũngĩamaheire the same ya tondũ gũkũ mwena wa Southern Nyanza kwĩ mĩgũnda mĩnene mũno, kũrĩa environment no tayo ĩrĩa ya gũkũria, na Bidco nĩ ya Kenya, twakĩmĩtaga ya Biot na Daniel. Biot Daniel and Company. Company akĩo maheni, but nĩ kuonania tũtirĩ na bata. Ũkĩrora mwaka mũthiru, kambuni iria cia global investors arĩa mahingĩte magathiĩ mabũrũri ma neighboring kana mabũrũri ma nanja, aingĩ marathiĩ kũrĩa Egypt, tondũ bado marakorwo me thĩinĩ wa COMESA. Koguo me thĩinĩ wa COMESA rĩ, nĩ magũthondekera kũndũ kũngĩ na marehe gũkũ Kenya. Within the State of the Nation Address, ndinaigua president akĩarĩria maũndũ ma ũrĩa biacara cikũrorwo makĩria. Koguo nĩ kuga kĩrĩa tũtarĩ nakĩo nĩ priority ya kũrora ũrĩa tũngĩhe. Na ũririkane mawĩra ma manufacturing in particular nĩmo makoragwo makĩheithia mawĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno, tondũ manufacturing ĩkoragwo na value chain. Ũgakora manufacturing ĩyo rĩ, nĩ yahutia ũkũria wa mĩgũnda wa agriculture, tondũ kĩndũ kĩrĩa mara manufacture kĩrauma mũgũnda, so ũgakora kwĩna market kana thoko. Ũgakora manufacturing ĩrahutia makondo, thoko ya makondo nĩ yahutio. Ũgakora nĩ ĩrahutia ngandamia, thoko ya ngandamia nĩ ĩrahutio. So rĩrĩa manufacturing ĩyo tũratuĩka atĩ andũ no KRA mararutĩra wĩra, ũkona andũ aingĩ nĩ maratigana nayo. Reke tũke kũrĩ we Moses. Njega ndĩaragia na harĩ gwĩciria nĩ athũngũ erĩ mathiĩte kũrĩa Rware. Ĩmwe nĩ outsourcing, anga nĩ data entry, na nĩ mandĩkĩte ngwĩciria makĩria ma mĩyuthi ĩingĩraga wĩra thaa 9 cia mũthenya, koguo marĩaga ranji thaa 2, magainũka thaa tari ũhoro wa Rware. Rĩu Rware nĩ 24 economy kũrĩa. Rĩu twaragia na ũrĩa ũrarĩ ũrarũgamĩrĩire trade, makĩgeria gũkania KRA kũhũra andũ acio magĩtania igoti. Igoti, tondũ nĩguo rĩu kwĩna kambuni ĩmwe yandĩkĩte andũ anga 2000, ĩngĩ yandĩkĩte, na mũndũ ũcio ngwĩciria investor ũmwe nĩ American. Rĩu rĩu korwo maroragia atĩ okay, ĩĩ nĩ ma nĩ mũrakiuga matirĩhĩte, no nĩ mũreyũria nĩ andũ aigana mandĩkĩte Nyĩrĩ, twamba kwehera Nairobi twathiĩ Rware, na aya rĩ ti andũ a kũu, aya nĩ andũ maumĩte na nĩkĩ tondũ maratũmĩra university ya Kenya, Dedan Kimathi University, nĩ ũndũ wa retooling ya ciana harĩ maũndũ macio ma data entry. Ingĩ nĩ kambuni ngwĩciria irutagĩra wĩra wa insurance cia rũraya ciothe rĩ, rĩngĩ nĩ ũrakĩrĩimwo rĩu, koguo nĩ kuoya na mawĩra maingĩ atĩ marutĩtwo India, Njenga, nĩ ũndũ wa ũrĩa hĩndĩ waragia rĩ atĩ athũngũ nĩ me thĩna wa kũigua ũguo marauga, no makauga atĩ andũ enye andũ gwitũ nĩ twakũnja maĩ macaria rĩ, nĩ raithi gũthiora rũrĩmĩ nĩguo marie tao. Rĩu county ĩraingĩrĩire kwĩra rĩu tigai ithuĩ kaĩ mũtangĩiguithania na andũ aya rĩ, nĩ ũndũ wa ciana iria twandĩkĩirwo gũkũ thĩ. Maũta macio rĩ marĩ thĩinĩ wa Kenya moja ka no wathani tu marauga mũrenda kuoya? Ĩ thĩinĩ wa Kenya moja, tondũ priority ĩno ya gwethera andũ ethĩ wĩra rĩ, ti kĩndũ ũngĩ ignore. Nĩ andũ aingĩ mũno, ta rĩu tũgĩthiũrũrũka gwĩka campaign, ũkoraga me bara hatirĩ ũndũ mareka kuma mũthenya nginya hwaĩ-inĩ. Rĩu tiga mũteti oke amũtigĩre 100, 200. Rĩu rĩrĩa mũndũ arageria gũteithia andũ aya mone mawĩra, nayo KRA, ona he mũrata wakwa anjĩraga ndangĩkĩra wĩra wake ngathĩti-inĩ, biacara ĩrĩa ekaga, tondũ he andũ kũrĩa KRA makoragwo anga he ga section gathomaga ngathĩti na social media kũrora nũ ũra advertise wĩra wake. Makuona ũguo mambaga kũrora system-inĩ kana ona nĩ ũrĩhaga kĩrĩa Igoti. Ta igoti. Rĩu nĩ kuonania in as much KRA nĩ ĩrenda gũkĩrehe mbia nĩguo cigĩthiĩ kũrutĩra andũ wĩra rĩ, no ngwĩciria nĩ maguo nĩ marore harĩa tũthiĩte bũrũri ũyũ. Andũ aingĩ nĩ mararĩra mũno, andũ aingĩ matirĩ na mawĩra, andũ aingĩ ona kũ afford irio icio cia hwaĩ-inĩ nĩ hinya. Rĩu angĩkorwo kambuni ta ĩyo nĩ ĩrahota kwandĩka andũ 2000 rĩ, na acio nĩ mũndũ ũmwe ũmwe, andũ acio othe mena rĩngĩ family ciao na ciana ciao, nĩ kuga kambuni ĩmwe nĩ ĩrabinda andũ hakuhĩ 10,000. No rĩu thirikari ĩkarora nĩkĩ ĩngĩruta hau, na ũmenye mamahihinya mũno o ũguo twauga makahinga mathiĩ kũndũ kũngĩ. Andũ 2000 nĩ mate mawĩra, megũthiĩ kũ? Koguo nĩ kuga ngwĩciria ũguo kuga intention ya thirikari no maka ĩyũrie priority itũ nĩ ĩrĩkũ. Mũndũ nĩ ambe ahũne, mũndũ nĩ ambe athome, tũtanambia kwĩyũria nĩkĩ tũngĩkunya harĩa. Wona Moses nĩ agũraga kari, nĩ ũrenda kũmenya ararutire kũ na mbia icio, nĩ biacara ĩrĩkũ arutaga. No anyita no ũngĩ guide andũ in a way maramenya atĩ niĩ ndanjia biacara yakwa harĩa Kiambu nĩ ngũhota kũmĩkũria in the next 20 years. Na rĩngĩ ona ngwĩciria what KRA yagwo nĩ gwĩka rĩ, tondũ makĩrĩ na system na makĩrĩ na employees aingĩ rĩ, kemũtangĩta CEO ũcio mũikare thĩ mũiguithanie nĩ tũrakũhe grace period ya a certain number of years urute biacara, no ĩgĩkinya haha rĩ, nĩ tũra expect nawe nĩ ũkahota gwĩka atĩa kũrĩha kĩrĩa tax na ũkarĩhaga in this formula. To mũhaka ĩtuĩke everybody arekĩrwo ũndũ the same, tondũ tũtihanaine. Ndũngĩhanania ĩyo na Devki na Safaricom na nĩ ũrenda kũmahe the same percentage. Ũguo nĩguo ingĩciria. Ona ũrĩa ho Njenga, ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ maandamano nĩguo tũngĩrũmĩrĩra maũndũ maingĩ marũmie nake. He investor ũmwe mũthũngũ nake woka o kũu na agaheo clearance nĩ county government, no kwaya na maandamano akĩamba kuga, "Hĩ, Kenya Kenya ndarĩ ambe aria njehere." nginya ũmũthĩ." Hihi namo ona tũgĩtetanagia na thirikari irũngũ rĩ, rĩu nake ũcio nĩ mũndũ nake ũrokaga kũigithia, no ona maandamano marĩa twarĩ namo marĩa merĩga ma mbeũ njĩthĩ rĩ, nake akiuga, "Hĩ, Kenya mbe ndige hanini nĩ ndĩciria." Nĩ kuga atĩa? Nĩ kĩũria kĩnene, nĩ maandamano mau maumire kũ? Nĩkĩ kĩarĩ gĩtũmi kĩa maandamano? Nĩ tondũ to Kenya kwandamanago, ona France nĩ kwandamanago, Spain, America. Koguo mũndũ ũcio nĩ kũrora thĩna wĩha, na thĩna ũrĩa mũnene nĩ Kenyans gũkorwo nĩ maraigua thirikari ĩno rĩ ndĩramatangĩkĩra. Tũkĩaria ũhoro wa ũcio ũguo ũrauga ũhoro wa biacara, mũhũri wa biacara rĩ, mbere nĩ arona KRA, kerĩ nĩ aramenya tene andũ nĩ marutaga biacara mũno na thirikari nene kana thirikari cia kaunti. Ũmũthĩ kũruta wĩra na thirikari ya kaunti kana thirikari nene nĩ iria ciĩtagwo one of a thousand ways to die, njĩra iria ũngĩenda gũkua narua. Na ihenya. Na ihenya. Ruta wĩra na thirikari. Ya. Thiĩ woe ka LPO gaten, ona ũngĩthi kũrĩa bengi wonanie LPO ya thirikari, wĩtagĩrwo thigari wohwo. Atĩ ũrenda gũkomba mbeca cia bengi, tondũ acio nĩ mauga nĩ ũrenda kũiya tondũ karĩhwo. Yeah. So essentially confidence ĩyo nĩ yeherete. Na ũririkane thirikari ina four, like budget ya mwaka ũyũ nĩ 4.2 trillion, yeah. 4.2 trillion he thĩinĩ wa GDP ya Kenya, which is 136 billion dollars. A third ĩkoragwo ĩrĩ ya thirikari, services cia thirikari kana mbeca cia thirikari. Koguo angĩkorwo a third andũ nĩ maretigĩra, nĩ kuga gũtirĩ wĩra ũkũrutwo, tondũ harĩ a third ĩyo hau nĩho andũ marutaga mbeca ma gũ service the other two thirds. Yeah. So confidence yora mwena-inĩ wa thirikari mbere, biacara nĩ ciaharagana, contractors gũtirĩ contractor ũgũthiĩ kũruta wĩra na thirikari. Wako contractor ndararuta, gũtirĩ thimiti ĩragũrwo. Wako gũtirĩ thimiti ĩragũrwo kũrĩa, gũtirĩ kĩrĩa kĩrenjwo, limestone cirenjwo kũrĩa mwena wa Athi River. So essentially the entire ecosystem na economy ĩkaharagana. Then Ũgoka mwena-inĩ wa thirikari, nĩ tũraiguire State of the Nation Address ya president, maheni matheri. Ya ũkĩrora maũndũ marĩa mothe president arauga ahingĩtie kana ageka, ũkona actually nĩkĩo ona economy ĩhana ũrĩa ĩhana. He maũndũ, he nyamũ ĩno ĩtagwo, NGO ĩno ĩtagwo Maendeleo Trust, ndonire mauga, nĩ maraheanĩte riboti, marauga manifesto ya Kenya Kwanza yarĩ na 269 promises. To date iria ihingĩtio nĩ 16, koguo nĩ kuga kĩndũ 5% ya promises iria ciothe ciaheanirwo. No State of the Nation ĩrarĩ promises njerũ. Yeah. So harĩ 269 nĩ arongereire ingĩ ta 100. Yeah. Rĩu wĩna 369 na no 16 ihingi. 16 tu. Ũkĩrora nyamũ ta mabara, president mĩaka ĩyo 3 twakĩte kilomita 1,800. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩngĩ 2 ĩtigarĩte, aratwĩrire nĩ agoka kilomita 28,000 cia mabara na kilomita 2,500 ma dualing ya highways. Koguo kilomita 31,000 nĩ cigwakwo na mĩaka 2, na tũtikinyĩtie kilomita 2,000 mĩaka 3. Koguo ũkarigwo niĩ ona ndambire ndathikĩrĩria, nĩ ndacokire ngĩ download report ĩyo ndĩmĩthome rĩngĩ nyone kana nĩ ka zero ahĩtĩtie handũ, kana athomire o kĩrĩa andĩkĩirwo, na nĩ mathomire o kĩrĩa andĩkĩirwo. Na o president ũyũ nĩ augire nĩ twakĩte nyũmba 230,000 iria idelivetwo. Ndathi kũrĩa ng'enda-inĩ ngĩona nĩ 1,950 iria iheanĩtwo. Thĩinĩ wa ministry ya housing nĩ maugĩte nĩ mongereire hanini, makauga nĩ 3,100 nyũmba iria njake na ikaheanwo, no president araugire nĩ 230,000. Koguo nĩ kũria ici ingĩ rĩ, tondũ korwo nĩ ici ingĩ ciothe nĩ njake rĩ, thimiti ĩrĩa ĩngĩgũrĩtwo ingĩrĩ nyingĩ mũno, mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩandĩkĩtwo mangĩrĩ aingĩ mũno, cuma, mbaũ, mabati, economy nĩ ĩngĩrafeel nyũmba 230,000 ciakĩtwo. Woka haha Nairobi River, araugire kwandĩkĩtwo ciana 488,000, 488,000, na nĩ magũkinyia mirioni. Ndũraga njũrũraga kũrĩa Nairobi River ĩgerete, gũkũ mwena wa Mũkuru, kũrĩa Korogoco, kũrĩa Mathare, kũrĩa Kayole, kũrĩa Mũtũ-inĩ, guothe gũtirĩ handũ ngorete kĩmwana kĩandĩkĩtwo nĩ Nairobi River. Koguo ũkĩrora, tũkĩũria economy nĩkĩ kĩũru na economy rĩ, economy ĩratwarithio na maheni. Yeah. So hena promises iria ciaheanirwo cia gwaka economy, iria gũtirĩ handũ irahingio, na nĩguo andũ mecirie atĩ he kaũndũ karahinga rĩ, nĩ optics, atĩ gũkũ tũgũtũra tũrũragia mboco ikĩheo atumia, tũkĩũrũragia ngatũ twĩ tũkĩheo imwana kũrĩa, nĩguo atĩ andũ mone hena kĩndũ kĩrahanĩka thĩinĩ wa economy, but there is nothing. Na nĩkĩo ũraigua ahũri a biacara makĩnegena. Thaa ici ĩrĩa twĩtaga credit growth ya ũkombithia wa mbeca kwĩ mabengi, kwĩ private sector nĩ 1.9%, 14 year low. Ya atĩ harĩ mĩaka 14 ndĩrĩ yagwa kũrĩ ũrĩa ĩhana thaa ici, tondũ mbeca ciothe mabengi menacio marakombithia thirikari. We nani tũngĩthiĩ ona twĩna biacara itũ, ona ũngĩkorwo atĩ tayari wĩna nĩ biacara yaku nĩ nyandũku na nĩ njega, gũtirĩ bengi ĩragũkombithia mbeca. I keep wondering, mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũrie kĩũria gĩkĩ o inyuĩ erĩ. We at least nĩwonete wathani kidogo ũcio wa ndiũ kana warĩ thĩinĩ waguo wa Kibaki, then twagĩcoka tũgoka wathani wa Uhuru Kenyatta, which you are thĩinĩ waguo mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kibaki agĩthiĩ agĩtũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo Milton Keynes theory, atĩ nyambe njĩkĩre mbeca mũhuko waku we nĩguo njoke njoe igoti. Na gĩũka na ũhoro wa rĩrĩ, kulipa ushuru tujitegemea, kujitegemea. Na tuonaga andũ marĩte raini freely, yani mũndũ ona ndaratindĩkwo nĩ ũretwara gũthiĩ kũrĩha igoti. Moses, ndiũĩ harĩa tũrĩ na ona inyuĩ mũkĩna manifesto cianyu iria mũra propose gũkorwo nacio, tũkĩingĩra 2027, na mũrĩ ona maũndũ marĩa mũreka rĩrĩ mũra field candidates Uga ta inyuĩ Kenya Moja mwĩna 12 12. Nĩ atĩa ũngĩ mũgwĩka tiga gũtwĩra president ũyũ nĩ mũru, tiga kuga one term, tiga kuga kĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ muonete then after rĩu nĩ tuge nĩ mwanengerwo gĩtĩ inyuĩ mũrenda gũfield kĩrĩa president Mheshimiwa Stephen Kariuki, party leader, nĩwe mũrenda atuĩke president, tũrenda arũgame nĩ tũkiuge Kariuki nĩ atuĩka president ũmũthĩ, nĩ atĩ ũguo mũnene gwĩka tiga ũrĩa wĩkĩtwo nĩ acio angĩ mararĩ hau mbere arĩa mekĩte hau mbere. I think no mũhaka tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo hope thĩinĩ wa ũthuthuria na ũtongoria wa bũrũri. Ona ũrĩa gũkĩhana ũguo kũhana, onokorwo andũ mena mathĩna maingĩ rĩ, no mũhaka gũkorwo na atĩ nĩtũrona rũciũ rwitũ nĩ rũgakorwo rwega gũkĩra ira. Na nĩ ma harĩa tumĩte kuma Kibaki rĩ, nĩ ta twacokire na thutha makinya maingĩ mũno. He ũrĩa Kibaki atũtwarithĩtie wega bũrũri, ithuĩ ona tũrĩ anyinyi hingo ĩyo rĩ, nĩwonaga waingĩra Thika Road, nĩwonaga maũndũ ũrĩa marathiĩ narua, na ona to mũhaka ũngĩamenyire nũ ũreka. Onake ndathiaga Thika Super Highway, nĩ angĩamĩtire Kibaki Super Highway. We interest yake ndĩarĩ we, yarĩ bũrũri. No rĩu ngwĩciria kuma auma arĩa maingĩrire rĩ, he handũ ndĩrona njĩra mateire hanini, ĩkĩhana tarĩ nĩ niĩ nyambe ndĩthondeke family yakwa, andũ akwa aya manguhĩrĩirie matuĩke itonga. Nĩ ndaririkana ta he hĩndĩ ona ngwĩciria nĩ PS wanjĩrire gĩtũmi kĩrĩa matendaga Ruto atuĩke mũtongoria wa bũrũri, maugaga tondũ we nĩ tũmũĩ na nĩ tuonete ũrĩa ekĩte deputy president. Rĩu atuĩka president, we ona ti thĩna mũno nĩ andũ aya mamũthiũrũrũkĩirie, nĩo makauga rĩu nĩ hingo itũ ya kũrĩa, na tondũ marĩ ahũtu rĩ, nĩ mekũrĩa narua mũno, na nĩguo ũrona interest yao nĩ kwamba kũrĩa, ti bũrũri. Ithuĩ ta Kenya Moja Movement harĩa tũikaraga tũkĩaria ũrĩa tũngĩenda bũrũri ũyũ ũhanye rĩ, twambire tũkiuga ona rĩtwa ritũ Kenya Moja, twambe tũrehe Akenya hamwe, twambe tũtige kũrorana na we umĩte kũ na kwanyu nĩ kũ, tũranie interest yaku ya mbere nĩkĩ, nĩ ndĩe ciana ithiĩ cukuru na magĩe na mawĩra na meke biacara ũguo twarĩrĩria haha. Na nĩ ndĩraiguire president na no rĩu challenge ya president witũ nĩ atũtwarithagia narua mũno, tondũ aratũrutire bottom up, tũrathiĩ ũguo tũrathiĩ ũguo tũrathiĩ ũguo, maraingĩra maingĩra ona tũtarĩ tũranyita ũhoro wa Hustler Fund, tũracokio anga tũrerwo NHIF ndĩraruta wĩra, tũrareherwo kĩnyamũ kĩerũ gĩgwĩtwo SHA. Tũikarĩte ona ũtaneciria ũhoro wa SHA, ũraigua HELB ndĩraruta wĩra, rĩu anga nĩ tũcenjie tũrore nĩ amena mathĩna mũno. Ningĩ twaikara hanini anga andũ matirĩ na nyũmba, nĩ tũmakĩre manyũmba mathiĩ maikare nyũmba-inĩ icio. Yani ona ũtarĩ ũraikarĩra ũtarĩ ũreciria nĩ yacenjia narua mũno. Rĩu rĩ tũtirĩ tũrarĩkia term ya mbere, nĩwariganĩrwo atĩrĩrĩ, na tũtarĩ tũraikara nyũmba icio rĩ, rĩu tũrorete Singapore, hau nĩho ngũthiaga. Rĩu ona tũtarĩ tũrarĩkia ũhoro wa Kenya rĩ, nĩ twateng'erio Singapore. Na rĩu ndĩreciria nyambe ndore Singapore rĩ, nĩkĩ mekire nĩguo macenjie narua. Bũrũri ũcio ndwarĩ na kĩndũ, ndwarĩ na irio, ndwarĩ na bara, ndwarĩ na industries. Rĩrĩa ma separatire na the other country, bũrũri ũcio warĩ at zero. Na nĩndaririkana president wao agĩũka TV nĩ akĩrĩra mũno, akiuga rĩu ithuĩ ndiĩ tũgũthiĩ nako. No athiĩ agĩtaka mũcemanio we eta mũtongoria, akĩũria nĩkĩ tũngĩka nĩguo twĩrũgamie tũtuĩke first world. Makĩamba makiuga ũhoro wa corruption no mũhaka tũ deal naguo. Na magĩkĩra a very strong institute yao rĩu ya EACC yao, no ĩna magego. Makiuga tũtigwĩtĩkĩra andũ maiyage mbia cia thirikari, wanyitwo hanini wĩ nja. Tũtingĩtuĩka Singapore angĩkorwo tũtikũ na kĩnyamũ gĩkĩ gĩa corruption bũrũri-inĩ. Ungumania. Ungumania tũtingĩhota, tondũ otenda ũguo arauga, otenda yaheanwo hena kĩndũ kĩa mũndũ hau, na nĩkĩo ũrona gabara gako gakinyaga nuthu magatigana nako. Okorwo nĩ nyũmba icio tarĩu ndĩronire, tarĩu rĩ maingĩra he nyũmba ciakagwo haha banga-inĩ nĩ Uhuru, maingĩra nyũmba icio nĩ ciatiganĩirio, na nĩ nyũmba nyingĩ mũno hau hau Kamũkũnji hau ũngĩgerera hau banga-inĩ icio, rĩu no ũgaikara nĩ ciatiganĩirio. Na nĩ kuga he mũndũ warĩa mbia icio ciĩ mũhuko, no gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra nyũmba-inĩ icio, nĩ twateanga mbia icio cia no mũhaka atongoria aitũ twambe twende bũrũri ũyũ witũ. Na no mũhaka twĩte kamũcemanio na twĩri okorwo nĩ tũrenda gũtuĩka Singapore, niĩ ndĩ ta president, interest yakwa nĩ ĩrĩkũ? No niĩ nyonaga interest yake nĩ ta niĩ hũne, andũ aya akwa mambe mahũne, aya mahũna rĩ, nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa mwananchi. Ĩyo ti mentality twĩ nayo ta a Kenya. Tondũ wa No rĩrĩ, mũhaka ĩcenjie. Tondũ ngwĩre atĩrĩ, Moses, corruption nĩ njũru mũno angĩkorwo ndirĩ ũmwe wayo. Ĩĩ, there is that narrative. Tondũ niĩ angĩ ndarora andũ ngauga, ah, nĩ mũkuona iungumania, nĩ ũkuona rĩu aratwarithia ngari mũthuri. Waheo yaku. No niĩ ndekĩrwo ho ngauga nĩ ũndũ mũru mũno kwaria wĩna irio kanua. Nĩ ũkuonia andũ matanuko. So corruption nĩ gagĩthira? Isn't it a Kenyan mentality? Hena a generational conversation ĩrathiĩ na mbere, na nĩkĩo egũkire ũhoro wa Gen Z meyumĩria. Hingo meyumĩririe rĩ, nĩ kũnoga, tondũ nĩ marona bũrũri ũyũ ndũrathiĩ handũ hega, na nĩkĩo maugire tũngĩenda maũndũ matwarwo ũũ no no. Na nĩ ũkũririkana ta rĩu ũndũ mageririe na nĩ warutire wĩra like 2 3 months, maugire ngari ici matindaga makĩgerera bara wrong side na gũtinda makĩtũgambĩria tũng'ora gũkũ, tũtikwenda, o mũndũ nĩ abuate sheria, okorwo wĩna ngari ya thirikari gerera bara ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũgerera, na magĩtiga nginya kũgambia tũng'ora tũu for some time. Thaa ici nĩguo ndĩraigua tũgĩcoka hanini, no tũgĩkinya June next year nĩ magatiga. Nĩ kuga hena generation ĩrenda change, hena generation ĩnogetio nĩ maũndũ maya. Rĩu ũguo tũrauga ithuĩ rĩngĩ generation ĩno yanyu rĩ, he maũndũ mwa tolerate na mauga nĩ sawa, icio nĩ sawa, nĩ tũmenyerete kũiyĩrwo, no he generation ĩrauga ti sawa. No gũtirĩ o rika rĩanyu narĩo rĩna mĩrigo mũno, rĩhũnĩte mũno? Nĩ rĩhũnu. Tũracemania nao. Ahũnu? Aca, ni ndirakorana nacio ahũnu, tondũ aingĩ rĩa No ngũracera na arĩa thĩ. Kana kũrĩa ũrĩ. Ta rĩu rĩ, ndĩrarĩ Chwele gũkampĩinĩra candidate witũ wĩtagwo Evans Wanyonyi, ararũgama MCA kũrĩa mara kwĩna kĩrĩa, na watinda kũu mũthenya mũgima warora ndũrona na andũ me mawĩra. Generation ĩyo ũrauga ya andũ anyinyi, ona cukuru matirahota gũthiĩ, sanitary pads matingĩhota kwĩgũrĩra, na nĩkĩo onaga airĩtu anyinyi makĩyendia nĩguo one ciringi 20 athiĩ agũre tũnyamũ tũu twa no anyita. Ndĩranyita. Rĩu niĩ arĩa niĩ njemanĩtie nao rĩ, ti ahũnu, nĩ marenda. Na kĩũria kĩngĩ tũkĩkũria rĩ, ĩndauga tũkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ, tiguo? Ĩĩ. So candidate aku nĩ ũkamarĩhia mbia magĩthiĩ kũrũgama? Kĩũria kĩu nĩ kĩega. Ta rĩu tũrarũgamirie candidates 12. Aingĩ ao nĩ generation yakwa, ona ũyũ ũrarũgama Baringo Senator Samuel nĩ mĩaka anga 27. Hatirĩ mũndũ twetirie ciringi ona ĩmwe, tondũ twamerire twanjia kũmwĩtia mbia inyuĩ rĩ, thaa ici rĩ. Na wabici mũkũrĩhia, mũkũrĩha nakĩ? Nĩ tũgwĩbanga eventually rĩ, nĩ tũgwĩbanga, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka kĩama, ndũngĩanjia kuonia andũ mbia atĩ ndingĩkũhe ticket ũtahete 100,000. Tondũ rĩu tũrĩkaga biacara na kĩama othe, ũngĩmoria hatirĩ mũndũ twarĩhirie. Election ĩno tũrathiĩ Thursday, nĩ tũramarĩhĩra agents, tũtimetĩtie ona ciringi. Ngari iria tũrarutĩte cia campaign tũtiametire ciringi, tũrekĩrire maguta, tũrathiũrũrũka. Niĩ ona hĩndĩ ndĩracokire, tũrathiũrũrũka, tũramekĩra campaign na tũramahoera Ngai akĩmarathime. Na mũraruta mbeca kũ? Mbeca akĩrĩ o ũguo, we wethaga mbia, mbeca akĩrĩ gwetha ciethagwo. Ũngĩenda kĩndũ to mũhaka wĩikie Ndĩrahota kanyamũ. gũkũnyita tondũ rĩrĩ, wauga wa matinarĩha tigiti. Matinarĩha tigiti. Kandũ waigua njenga ũguo matirĩ na ngari, wauga nĩ wamahe ngari. Ngari nĩ ithuĩ tũramaheire. Posters nĩ ithuĩ tũramekĩire na banners. Gũtirĩ kĩndũ atĩ na gĩa tũhũ. material. Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ kama hujagaramika. Nĩ wega ũguo, no rĩu Kana generation megũthurwo kama tigũthurwo. Ĩĩ. Ithuĩ tũtirona nĩ rĩu rĩu hau nĩho harĩa thĩna wanjia kũrora kĩama na mwena ũcio wa biacara rĩ, ũgwĩka biacara na andũ, na nĩkĩo ndĩraiga twambe twĩkĩre bũrũri mbere. Mwanake ta ũcio ndagweta, kana ũcio Evans, kana ũngĩ wĩ Malava ĩtagwo Wilberforce Tuvei rĩ, angĩcinda gĩtĩ rĩ, ndigakoragwo ngĩmwĩra no menye we nĩwekire atĩ he's a free mind, tondũ hatirĩ kĩndũ tũramũigĩrĩra harĩa ngingo-inĩ kũmwĩra nĩ twagwĩkĩre ũũ. No, no, no. Bethel kandi ĩrĩa yanyu ĩrĩhaga ĩrutaga ngiri Ndũ. Baringo he kandi ĩrutaga ciringi 1,000 na ciringi 500. Ya, cia gwĩka atĩa? Rĩrĩa kũrahothwo. Arutaga ngiri Rĩrĩa kwĩna fundraiser. Ũcio witũ. No ngwendaga kũmenya kana ũcio nĩwe wa we ũrĩa arekaga rĩ nĩ areraga andũ mamũ support nĩwe wahothagĩrwo nĩ acu. Ĩni ndiĩ Sudi ndiũĩ hau ndionire no nĩekĩte a lot of campaign nĩ areraga andũ niĩ ndirĩ na kĩndũ mũ support na andũ nĩ maramũsupportire mũno mwanake ũcio tondũ nĩ ũrera andũ marĩ niĩ mbia icio cia gũthiũrũrũka county rĩ mũrie ũyũ nĩ arathiũrũrũka county mbia iria ahũthagĩra mũthenya ndũnamũria mbia arutaga kũ ona kĩo tũrathiĩ mũrie harĩa arutaga ona rũgamĩrwo hau candidate waku nĩ ndonire akĩhotherwo. Ĩni ona niĩ ndĩmũhotheire. No integrity nĩ njega nĩkũbatiĩ kuona tondũ ndonire kwĩrwo atĩ na mũthuri ũyũ ngwĩciria ũkire ngakĩruta ciringi 1000 itha 1000 ka ciringi 500 no ciuma ngoro-inĩ ciuma ngoro-inĩ ciringi 500 Sudi ngwĩciria nĩwe wa mũikĩrĩirie ona gũkũ thutha rĩ mũndũ agakiuga ĩhĩ eke mũndũ ũyũ rĩ tũmũikĩrĩrie na andũ makĩruta ona kuona kũrĩ mũingĩ ũcio nĩ onire kĩndũ 500 ngwĩciria rĩu kũu nĩ ũkĩrĩkia campaign no ta njĩra atĩrĩrĩ Irũngũ wa Nyakera wanarũgama mbeca nĩ ihũthĩkaga mũno haya mũno mũndũ mũrata witũ na Njenga rĩ Njaũri Njenga rĩ gũcoka arĩ kũrĩa ararĩ kũrĩa mbere anjĩrire atĩrĩrĩ njamba ya wĩra mũkĩra Njenga ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩ kũringana na ũrĩa ndona mbere indo one andũ nĩ mona kwĩ mbia kwoguo 2027 andũ magakorwo metereire kũrĩa mbia ũcio namba tu aranjĩra atĩrĩrĩ na ũrĩa ndona rĩ anga mũndũ ũtarĩ mbia rĩ ndakarũgame kũringa angĩkorwo nĩ rauga tu mbere kũringana na ndona tondũ atĩ arathire gatũra kamwe Njenga hatiarĩ na cĩnji ya makĩria ma ngiri ũngĩrathire na ngiri ĩmwe itũra ũguo o mũndũ enayo o mũndũ enayo rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ tondũ arathekirie mũno ndĩri tũreke ngũe tondũ ũrĩ wa kini in the next life I want to be a thief mbeca iria ndona icio ti cia gũthũkũma so rĩu atĩrĩrĩ if I can reincarnate Njenga ngokĩra ndĩ ĩrĩa ingĩenda kũriũka ndĩ mũici rĩu rĩ ĩyo nĩyo conversation ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩigua nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwahũthĩka mbeca iragwetwo mbeca nyingĩ mũno milioni 500 milioni maigana ũna rĩu rĩ accountability ĩgacoka gũka kũ nake ũyũ ũroka akoya mbia rĩ nĩ aroria irauma kũ. Yeah, I think ona mati nduki ndaroria tondũ nĩ arenda harĩa cirauma tondũ nĩ harathimagwo harĩa cirauma ciuma ingĩ Ngai ongerere hau ciauma hau ciauma hau maingĩ nĩguo ũcoke ũkwo o nĩguo ũcoke na ingĩ nĩguo ũcoke na ingĩ na andũ matiririkanaga atĩ nĩ ũramahete kĩndũ iga mambagĩrĩria werũ ta KRA mwaka ũkĩambĩrĩria kariganĩro iria warĩhĩte last year atĩ mwaka ũyũ no ngĩcererwo na mweri ũmwe nĩ wahingĩrwo bengi noguo kũrĩa ground kũhana no at least Kenya moja party leader nĩ mũthuri wĩ mbia mũno etagwo Kariuki Steve Karinyamũ nĩ akũmabanga nĩ amabangaga wega gĩcokerera harĩa ha manifesto ũkĩũria ithuĩ tũgoka gwĩka atĩa ũrĩa ũkũrĩtie mbere manifesto ya Kenya Kwanza yarĩ manifesto njega mũno nĩkĩo ũrona promises icio 269 rĩ yarĩ grassroot manifesto ĩyo yathondekirwo kumania na gũkorwo na town halls every county county ciothe 47 gũtirĩ county gũtarĩ na town hall ĩrĩa Ruto mwenyewe arĩ kuo so ũkĩona manifesto ĩyo rĩ nĩ yekĩrĩire maũndũ marĩa mararĩrĩrio kũrĩa wakorwo nĩ bara wakorwo nĩ irrigation project wakorwo nĩ ũhoro wa cukuru wakorwo nĩ mĩnanda maũndũ marĩa mothe marĩ harĩa koguo ona ithuĩ tũngĩingĩra rĩ ndigwĩciria atĩ he maũndũ maingĩ merũ tũngĩcenjia kumania na harĩa he manifesto ĩyo thĩna wa manifesto ya Kenya Kwanza nĩ implementation maingĩrire thirikari makiona rĩu nĩ makinya thika nĩ arua thika nĩ arua rĩu kumania na hau rĩ tũkĩambia vipindi tũkĩambia siasa ya kĩambĩrĩria kũrora no wĩna ithuĩ no ũtarĩ na ithuĩ wakorwo wĩna ithuĩ tũkwamba gũka gwaku nĩkĩo kũrĩa mbere thaa ici ũguo auga maraheirwo project cia bilioni 500 ta SGR ng'ima iraitĩrĩrwo mbere bilioni indo iria merĩirwo 500 billion mabara kĩrĩa maĩ project Thitima cia maĩ, ikĩngĩ ndĩronire nĩ thitima irarekirio. ĩĩ, nĩrarekirio na gũkũhana ta hĩndĩ ya Moi na Kamotho, kĩngĩ cia thitima ikarekio mwagwa tondũ mũthende nĩ akũgwa, igoka ikoywo ya Woiga 500 billion. Ĩĩ, Kana nĩcio 500 million. Billion iria ma project tabulation ya indo iria ũraririkana PSS mathire PS mũgwanja mũcemanio ũmwe. Yeah. Ya kuma hau rĩ, ũgĩthi minista atano, o mũndũ oka rĩ, nĩaranĩra indo cia bilioni ta 10, ya bilioni 5, tũgwaka TVET 3 4 haha. So indo icio of course citigakwo, na nĩkĩo ndauga president atuĩkĩte the promiser in chief, mũndũ wa kwĩranĩra maũndũ matakahinga ona hanini. So ĩyo ya vipindi na siasa, ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere. Kerĩ, implementation nĩ advisors, andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie magakwĩra, ũkamahe wĩra magũteithie, no president aheire andũ wĩra amateithie. Yeah. Yeah. So gũtirĩ mũndũ ũramwĩra ũndũ, nĩwe ũramera. Yeah. So oke ta minister wa ngirigaca, nĩwe rĩu mũngirigaca in chief, akwĩra ũũ nĩguo ndĩrenda ũũ, no minister akauga no andũ a kũrĩa gwakwa marauga ĩ, akauga the president, koguo mwĩke ũũ, ĩno nĩ manifesto yakwa, mũhingie kĩna na kĩna. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo oĩ maũndũ mothe. Yeah, na nĩkĩo wĩna advisors. Yeah. So gatatũ, ũgakora corruption, ungumania wambĩrĩirie mũthenya wa mbere atĩ mekorire na ciringi mirioni 92 bengi, empty coffers, na kuma hau gũtirĩ mũndũ ũtathiaga na ndege, yeah. Morũraga gũkũ na ndege, yeah, igĩthiũrũrũka Kenya. Kuma hau andũ ao marathiĩ Dubai gũtwara mbia, yeah. Kuma hau nĩ magũrire iganda, kuma hau nĩ moire mĩgũnda. Naririkana ona kũrĩa Zambia, by the time kĩama kĩa Farmers Party kĩarũgamirie thirikari gũthiĩ kũhanda mbembe Zambia, tayari nĩ makomborete ĩka 50,000 ya cia kũhanda mbembe Zambia. Nĩ kĩama kĩa Farmers Party gĩathire igoti na gĩkĩrũgamia mbeca icio ciaumĩte kũ, cia gũkomba, cia kũgũra nginya inputs cia kũhanda Zambia, nĩguo mahanda mare ma import gũkũ Kenya. So corruption ĩkoretwo ĩrĩ ya igũrũ mũno mĩaka ĩyo 3. Mũndũ ũrĩa no andũ erĩ tu marĩ manyitwo na ungumania Kenya yothe, Waititũ na Natembeya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ waiya kĩndũ, tondũ niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ thirikari ĩgwetete atĩ nĩaiyĩte kana nĩegũthitangwo kana EACC ĩgathiĩ gwake, tiga Waititũ na Natembeya, na erĩ me opposition. Koguo ĩyo yarĩa. Then ũthiĩ ũhoro wa ngombo. Thaa ici mwaka mũthiru KRA ĩronganirie 3. Tũrahũthĩrie kũrĩha mathirĩ. So essentially gũtirĩ na mbia thĩinĩ wa bũrũri. 55% ya mathirĩ marĩa makombetwo nĩ me nja ya bũrũri, na thaa ici tũkinyĩtie 11 trillion mbeca iria tũkombete, na no tũrathiĩ na mbere gũkomba. Mwaka ũyũ, budget ya mwaka ũyũ 4.2 trillion. Harĩ 4.2 trillion tũrakomba trilioni 1 kuma mabengi na kũrĩa kũngĩ. Na president nĩwe wokire akiuga nĩ tũgũkorwo na priority na nĩ tũkũnyihia the budget deficit, tũmĩkinyie 4% kana 3%. Rĩu bado ĩ kũrĩa 6-8%. Na ngombo ici rĩ, thĩna wa gũkomba rĩ nĩ atĩ mbeca ici tũramenya irakombwo ciywo. Atete. Ĩĩ, irakombwo ciywo, tondũ cikũiywo tondũ wa lack of priority. Maũndũ marĩa mothe magwĩkwo rĩ, magwĩkwo ma vipindi, tondũ ũkĩrora maũndũ marĩa Akenya mena thĩna nao, wathi mwena wa gĩthomo, ko mbeca ici cirakombwo iteithie mũkenya. Wathi mwena wa gĩthomo, nĩ twanyihia capitation, twamĩruta 22 ciringi 22,000, twamĩrehe ciringi 16,000. Nĩ tuga rĩu arimũ nĩguo aciari makwambĩrĩria kũrĩha nginya primary, nĩ tuga secondary rĩu marĩrĩha nginya 53,000. Twakinya arimũ a JSS marĩ o nja, matirĩ maheo contracts, ya na nĩ hĩndĩ tũra transition ya kuma 8 nginya 9, ya na arimũ acio me gũkũ nĩo ũrehoka marũgame na gĩthomo gĩa ciana citũ. Wathi HELB nĩ atigire kũhe ciana citũ mbeca, koguo Githomo gigatuika privilege ti right ya mwana. Angikorwo he kindu gia bata thirikari yagiire kurugama nakio ni githomo. Otherwise turi exportaga wash money na cleaners mabũrũri ma nanja. Na ithuĩ tuka import ndagĩtarĩ na engineers kuma kũrĩa nanja. Kaitwambe tuikĩrie. Na agĩcoka tondũ nĩ atwĩra gũtirĩ mbia rĩ, then mbeca ici bilioni 500 ikuma kũ? Katũkĩassume candidate wa UDA nĩ akĩhĩtũka rĩ, 500 billion Njenga rĩ, by the way, deficit itũ nĩ kĩndũ 700 billion. 900. 900 billion. Bilioni 500 nacio ikuma kũ? Hihi cia gũtwara tu constituency imwe. Mauga constituency omwe constituency Mbere North. Mbere North. He, kaitũikĩrie na niĩ no ndĩroria kĩũria kĩu kĩa ũkombi wa thĩiniĩ. Rĩu ndathiĩ bengi niĩ ndĩ ta mũrĩmi mũnini mwĩreri, domestic borrowing. Wathiĩ wakora domestic borrowing, bengi ikombire, thirikari ikombire gũkũ, bengi ĩranyona ona ndĩrenda kũthikĩrĩria ndeto icio ndĩ nacio. Yet rĩrĩa Kibaki aingĩrire, ndigũkũhitha ithuĩ gũkũ twakoraga wiki ĩno ona nĩ kũrũa marũaga nginya makĩanjia kũheo thikũ igĩrĩ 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 igĩrĩ. Mabengi mokaga gũkũ ũgakora tũ tent gũkũ thĩiniĩ. Rekei ndĩmwĩre athuri, within 3 months tũtiahotaga gũpark haha kĩrĩa andũ mapakaga igũrũ wa arĩa angĩ kana ũkamĩikia mũhuko, tondũ andũ magũrire ngari, andũ magĩka atĩa, mbeca ũkaigua ũrugarĩ ũcio wa mbeca. Koguo mwagũra ngari rĩ, no mũrĩha insurance, kũrĩ na mekanika nyingĩ ũrĩa rĩrio, kũrĩ ona kĩ, koguo mbeca nĩ irahota gũthiũrũrũka. Rĩu nĩ tũraikara ũguo tũkarorana, tũkenyũrana kagumu kamwe tũrĩana na tũkauga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na angĩkorwo tũgĩikĩria rĩ, mũthuri ũyũ nĩ arĩ bengi, nĩ ũgũka ũtwĩre atĩrĩrĩ, banks are making super profits, no Njenga andũ no maratahwo na kĩndũ kĩretwo non performing loans. Irony ĩno ĩrokĩra kũ Njenga? Mabengi maugaga before tax, kana maugaga atĩa? Profit before tax, super profits Njenga. No mwena ũyũ ũngĩ rĩ, non performing loans na andũ Njenga rĩ nĩ maratahwo. Andũ maratahwo rĩ, indo ici itirona andũ a kũgũra. Haya, sawa, ndenda tuikĩrie. Tell Nyakera I'm his ardent follower. Thank you. Mũirĩtu mũthaka mũno ĩtagwo Nũngari wa Mũcai, nĩ ngũkũ introduce kũrĩ we. Ũcio ũngĩ nake akauga Amani Neema, akauga Nyakera for Nairobi. Na nĩ nguonete haha mũndũ ũretwo Peter Mungai the man, akauga Nyakera no wa Ngai. Asante, asante. Asante sana. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS cianyu 22488. We wĩ ta Mũkenya, nĩ kĩ ũngĩenda kuona gĩkĩerũ thĩinĩ wa Kenya ĩno? Nĩ tũraigua andũ nĩ marauga twetereire 2027. Hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ gũikia kura ĩyo 2027, nĩ atĩa ũguo ũgakorwo ũkĩenda bũrũri ũcenjie kuma ũrĩa ũhana rĩu? Rekei tũikĩrie. Njĩtagwo Wakiri Mbũrũ wa Macũa, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kwĩ Inooro Management nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa bata mũno kĩa Menya Kĩhoto Gĩaku. Nĩ gũkoretwo na a lot of problems in the society, andũ amwe magakorwo makĩhandwo icio icio kinya na kũragana, kũgĩa na rũmena mĩciĩ-inĩ, no program ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ na njĩra nene mũno. Koguo management ya Inooro, keep it up, it's a job well done, na nĩ njũĩ nĩ tũgũrũ tũgĩthomithagia andũ, na ongorwo nĩ kaũndũ kinya mũreka ũguo mawakiri makoretwo magĩtwĩra thiĩ mũgĩe na hotai kwandĩkanĩra nĩgetha atĩ no ũhote gũkorwo wĩna evidence yaku igoti-inĩ rĩrĩa maũndũ macio mangĩkinya igoti-inĩ. Thank you very much. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready. ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. We kimwana hingũra gũkũ nyũmba nĩ yakwa na ndũrĩhĩte rent kana ũkagũra gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona gũkũ ũraikara ĩ nĩo manyendeirie. Nĩwona ũrĩa ũiganĩire gũkũ ũkanga kuonia handũ ũngĩgũra hatuĩke haku. Kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Waraka Homes na mũgũnda nĩguo ũyũ tũrũgamĩte gũkũ Thĩka Kĩrĩma Mbogo kũrĩa tũrakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title nĩcio ici. Tũhũrĩre thimũ 0795 999 444 o rĩngĩ 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku. Healing with precision begins with a clear map. The SPECT CT scan at RFH Cancer Center shows both structure and activity, guiding accurate treatment from bone scans and thyroid therapy to advanced options like lutetium for prostate cancer. It's clarity that leads to smarter decisions and better outcomes. RFH Cancer Center, perfectly mapping your recovery. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 205. Wigo, your trusted ride. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ tondũ nĩ wathoma nĩ waga kwandĩkwo mwarimũ we rĩu nĩ waingĩrĩra bangi nĩ waingĩrĩra njohi tondũ nĩ wagire wĩra. Nĩ wega andũ mamenye atĩ mũndũ wĩna alcoholism nĩ mũndũ mũrwaru ateithio ũrĩa mũndũ mũrwaru angĩteithio. Angĩkorwo guka wanyu nĩ anyuaga na baba wanyu nĩ anyuaga, wanyua nĩ gũtuĩka hooked. Akorwo nawe nĩ ũrahũthĩra ndawa ya aspirin kana Panadol kana ndawa ĩrĩa ĩngĩ kũringana na ũtathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, onawe no ũrahũthĩra ndawa o. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Geithia gavana ũmwĩre nĩ ageithio nĩ sisi kwa sisi, makũgeithia mũno. Paul Mwangi, asante sana, nĩ ndakuona. Nĩ ndĩrona angĩ aingĩ mũno mũno me haha. Mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior, Ngaruiya ararũgama kũ na kũrĩa kĩrĩa Thubukia rũgĩthikĩrĩria ũhoro harĩ Ngaruiya auga rĩrĩa ũgatuĩka gavana wa Nairobi ati akaruta akũrinwo othe Thubukia moke mahũre kĩgoco wiki ĩmwe kap Nairobi. Thank you. Auga andũ aigana? Auga akũrinwo othe Thubukia. Ona no ambe marehe ona thaa ici nĩguo manjĩkĩre campaign. Ngaruiya Junior, asante sana. Asante Ngaruiya. Eddie, thank you very much. Asante sana nĩ ũndũ wa inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ngũthiĩ tũgĩcithomaga. Njabaĩra he kĩũria ũkũrĩtie ũtanaikĩria ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa mbeca na nĩguo tũrie atĩrĩrĩ, reke tũkĩ assume candidate nĩ akĩwin maũndũ maya wagweta bilioni 500 rĩ, investment ĩyo nĩ yake in a single constituency. Ici tondũ ndaigua ta wauga nĩ maheni. Nĩ maheni. Ici the thĩna nĩ rĩrĩ, thirikari ĩno rĩ ĩkoretwo na vipindi na maheni, koguo na nĩ makinyĩte handũ matiretigĩra kũhenania. Me okay kũhenania tondũ already nĩ mahenanĩtie mũno, tondũ rĩu ũkiuga constituency ĩmwe nĩ ũkũmahe mbeca iria ciheagwo counties mwaka mũgima rĩ, ya bilioni 400, wauga nĩ ũkũmahe bilioni 500, nĩ kuga atĩa? Na bilioni icio 500 bado nĩ tũkinyĩte handũ ha kwagĩra mbeca bata kana kĩene. Nĩkĩo andũ no mahote kũgweta namba ta icio matakũmaka. Yeah. Ũkĩrora bengi, tondũ nĩworia ũhoro wa mabengi. Yeah, atĩ mabengi rĩ, they are making super profits, no non performing loans tondũ wakĩrĩ kuo, warĩ kũrĩa Equity, na andũ nĩ maratahwo, no na andũ matahwo rĩ, indo itirona ci rĩu rĩ itirona agũri. Nĩkĩ gĩkĩ? Non performing loans, na nĩkĩo mabengi matirakombithia biacara kana andũ kĩũmbe. Thaa ici liquidity ĩrĩa twĩtaga liquidity ya bengi, mbeca iria menacio, statutory limit, requirement nĩ atĩ bengi ikorwo na 20% ya cash. Ũkĩrora mbeca iria cash versus liabilities, short term liabilities, bengi yagĩrĩirwo gũkorwo na 20%. Thaa ici bengi ciĩna 60%. Koguo nĩ kuga mena mbeca maita matatũ ma ũrĩa gũkoragwo magĩrĩire gũkorwo nacio, iria ciagĩrĩirwo gũkorwo, iria magĩrĩire gũkorwo makĩigĩra, mena maita matatũ. Macio. Koguo nĩ kaba bengi cikare na cash kũrĩ gũkombithia. Handũ tũkugaga atĩ banks high liquidity beyond CBK threshold. Yes, 60%. CBK threshold nĩ 20%. Koguo 40% ĩno meigĩire yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mĩhuko ya andũ. Yagĩrĩirwo gũkorwo mĩhuko ya andũ. No nawe ũmũthĩ ũngĩthiĩ bengi kũgeria gũkomba, magũkwĩra ĩhĩ, no mena mbia, no matirakombithania tondũ environment nĩ negative ya biacara. Ya biacara. So bengi nĩ ĩrona ndakobithia mũbiacara ũyũ agahota kwaga kũrĩha, reke njikare na mbeca njikie treasury bills iria short term. Tondũ cia shareholder nĩ depositors money. Nĩ depositors money, na nĩ ihenya, nĩ kũne nĩ ya treasury bill nĩ cash. So nĩkĩo liquidity ĩtaragwo cash and cash equivalents, indo iria ihana ta cash, treasury bills, ũkaringithania na liabilities, mbeca iria deposits iria andũ maigĩte, nĩguo andũ othe mangĩũka. Koguo ũmũthĩ nĩ kuga ono inyuothe mũngĩthiĩ bengi muge mũrenda mbia cianyu, bengi ĩna 60%, nĩ kũhota kũmũhe mbeca 60% ya iria mũmahete ũmũthĩ ũyũ. So nĩ kuona ĩyo nĩ economy njũru mũno. Already nĩ ĩronania bengi itira support economy. Ĩno ĩrerwo atĩ low velocity of money. Low velocity nĩ mbeca itira move, nĩyo ĩtagwo M3. M3 nĩ kĩrĩa nĩ kũhorania kwa mbia, kũhorania kwa mbeca. Yeah. Na ti thĩna ti atĩ citira move ta mbere kũrĩa iraga kũ move tondũ andũ matirĩ na change, iraga kũ move tondũ andũ matirĩ na mbeca. Yeah. So ĩyo nĩyo rĩu ĩratũma nginya gũkorwo atĩ ona bengi ikĩendia indo iria cira prepossesswo rĩ, ũrona agũri gũtirĩ, agũri gũtirĩ. Na nĩ wega kwĩna watho ũrĩa wa 75%. Bengi ndĩngĩendia kĩndũ gĩaku thĩ ya 75% ya value ya kĩndũ kĩu. Ũkorwo wĩna thirĩ rĩ, bengi no yendie tu ĩrĩhe thirĩ wayo. Ĩhĩ, ona nĩ ĩgũkũhe nginya discount. Ona bengi nĩ ĩrakwĩra we angĩkorwo wĩna mirioni citũ 5 rĩ, wethiĩ ũcarie 4, ũke tũkũnengere title yaku ĩthiĩ na mbere na maica maku. Tondũ tayari nĩ marona mbeca ici ndũrarega kũrĩha nĩ ũtũrĩka. Nĩ marona biũ mũndũ ũyũ ndarĩ na mbia, economy ĩhana ũrĩa ĩhana, ona nyamũ mũgũnda ũyũ wake wa kũrĩa Kitengera angĩtũne rĩ, tũtingĩwendia. Gũtirĩ na mũndũ wa kũgũra. Gũtirĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa marendia onao. Ĩgĩkĩrerwo atĩrĩrĩ Nyakera, tondũ warĩ bengi, atĩ mbeca nĩ nyingĩ ona arũme itirakuĩka. Koguo gũthondekwo noti ya ciringi 5,000. Ũrĩraigua ndeto icio? Nĩ njiguĩte. Arũme acio rĩ ti 1%. Nĩ anini kũrĩ 1%. Arĩa mena mbeca. Arĩa mena mbeca icio. Ona arĩa mena mbeca icio nyingĩ rĩ, arĩa macithondekete na thirikari rĩ, matiraciga Kenya, maraciga Dubai. Nĩguo itigakinyĩrĩke itigatũteithie. Nĩkĩo waiguire nginya Auditor General, Accountant General akiuga mangai ona mwaiya Hũthĩrai mbeca icio Kenya. Tondũ nĩ onire biũ andũ aya rĩ matingĩteithĩka. Nĩma nĩ mũraiya. No nginya maiye. No cicokie No mũciĩ. cicokiei mũciĩ. Tigai gũcitwara Dubai. Hau nĩho tũkinyĩte. Atĩ ũici nginya thirikari then ici nĩkĩo tũkwaragia ũhoro wa promises iria ciĩho. Atĩ promises na mbeca iria cirabangĩrwo rĩ andũ marona ici ciothe cikũiywo. Rora example, president nĩ ararugire ũhoro wa 5 trillion. Atĩ gũgũkorwo na infrastructure cia 5 trillion. Mbere ũkeyũria kuma Kenya yambĩrĩrie rũni rwitũ nĩ trilioni 11. Rĩu nĩ tuga twĩongerere trilioni 5 tondũ gũtirĩ mbeca ciĩyumagĩria. Ona akiuga atĩ kauga ndagũkomba na ndakũrĩhia Kenyans. Ũkarigwo kaĩ Ngai araugĩte nĩ agũtũrehera 5 trillion ũguo kana nĩ marĩtie na Bill Gates atũhe mbeca. Tondũ niĩ ndiiguĩte gũtirĩ mbeca thirikari ĩngĩona ĩtakũrĩhia kĩrĩa the taxes kana ĩtagũkomba. Hatirĩ kũndũ kũngĩ thirikari ĩngĩruta mbeca. So wakorwo nĩ taxes tondũ nĩ twahenetio nginya na housing levy ti tax. Na ndĩ tũngĩhĩtũkia ĩyo ya infrastructure fund ũkũmĩona payroll-inĩ yaku immediately wambĩrĩrie kũrengwo cia infrastructure. Twerekeire kũrengwo rĩngĩ? Ĩĩ, nĩ kũrengwo rĩngĩ. Ĩĩ, nĩ thirikari gũtakĩrĩ kũndũ kũngĩ ĩrutaga mbeca. Kĩrutaga biacara-inĩ ciaku kana wĩra-inĩ waku. Ama twĩna 1.5% ya nyũmba. Ĩĩ, na ona mũbiacara 2.75% ya nyũmba cia SHA. Ĩĩ, twĩna NITA. Twĩna ĩno kwĩna ĩyo nĩ SHA, kwĩna NSSF nĩ yongererekire. Koguo ĩno ya infrastructure no tũkũrengwo. Ĩno yoka rĩ no mũkũrengwo. Arĩa mena payslip kana arĩa matarĩ kana nĩ andũ othe? Arĩa mena payslip nĩo marengagwo. Ithuĩ tũtirĩ na payslip tũtirengagwo. No ithuĩ twĩna tũrengagĩrwo mwena wa biacara citũ. Tondũ rĩu mũndũ wandĩka rĩ akũrĩha nuthu nawe ũmũrĩhĩre nuthu. Na ndũrarĩhaga mbere ĩyo. Yeah. So rĩu ũkeyũria, you see, ndarora nyamũ ta ĩyo ya 5 trillion rĩ ngona mbeca icio 10, 20, 30% nĩ cia kũiywo. Ũkarora bũrũri ta Norway. Norway nĩguo one of the most developed countries. Sovereign fund yao nĩyo nene biũ thĩ yothe. Yeah. No nginya ũmũthĩ Norway nĩ yakaga mabara, nĩ ĩthondekaga thitima, nĩ yakaga thibitarĩ. Koguo ngarigwo nĩkĩ gĩkĩ president arenda tukinye kũrĩa Norway ĩrĩ. Ta twakinya hau tutagaka bara rĩngĩ. Yeah. And yet priority citũ ona ti mabara macio mothe manene. Tondũ mabara macio mothe manene rĩ ngari rĩ cikũgera kũ? Ici nĩ ngari irĩkũ ikũgera angĩkorwo cia maguta mũndũ ndangĩgũra? Priority citũ nĩ ngũrani. Priority citũ nĩ ciana ithome. Priority nĩ thibitarĩ ikorwo na ndawa. Priority nĩ mũtumia waku athiĩ maternity akaheo mwana atagũkua. Ũkĩũrũra gũkũ taũni rĩ atumia nĩ mararĩhio kũheo ciana. Linda mama ndiacenjanirio na rĩu ithe ndiagĩtuĩkĩte Linda baba no nake nĩ maũndũ maingĩ nĩ tũgũkĩarĩrĩria harĩa thutha-inĩ no nĩ yacenjirie ĩgĩtuĩka Linda baba. Yeah. So priority nĩcio andũ maroria marauga thirikari rĩ tigai gũtwĩrĩra maũndũ manene. Tigai gũtwĩrĩra atĩ nĩ tũgũtuĩka Singapore tondũ tũtirenda gũtuĩka Singapore. Yeah. Nĩ tũgatuĩka Singapore hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tigĩrĩra biacara environment ya kũruta wĩra nĩ ĩcoketio na nĩ njega. Andũ matige gũtharĩrio kĩrĩa wakorwo nĩ harĩa stall yake athondekete rĩrĩa kũraura na ndarĩ na option ya kũrĩa agwĩka ũrĩa. Wakorwo nĩ social services cicoke. Wakorwo nĩ mbeũ njĩthĩ kĩndũ macarĩrie mawĩra. Yeah. So that rĩu maũndũ maya mangĩ manene na maingĩ rĩ andũ nĩ mareganĩte namo tondũ nĩ maramenya no maheni mangĩ marongererwo. Na nĩcokete kiugo maheni maita maingĩ. Ona ndirĩ ndĩrauga maiganu. Nĩ 269. Atĩrĩrĩ ona mwena ũrĩa ũngĩ rĩu gwĩciria Njenga tũrathiĩ tũkĩ-identify maũndũ na mwathiĩ marori igũrũ rĩ aria aragia ũguo aria no tũragũthikĩrĩria mweherie irumi gũtirĩ tondũ ũmenye mweka ũguo ciana no irona Nacio ciacoka cukuru ikĩũra kũrekera ciana nacio igĩcina cukuru nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ngwĩciria nĩ ũkorwo ĩrĩ debate njega mũno ĩyo wagweta. Ndaigua ta twambĩrĩria kũ introduce maũndũ ma nginya rĩu taxes, atĩ ta ũrĩa ũiguaga Njenga campaign ya US tax cuts, toguo woiga infrastructure, mbeca icio wagweta no nginya president kana o whoever the candidate akauga atĩ ũkaruta kũ, nĩ mĩcara itũ ũkarenga ĩ kana nĩ gũkomba ũgakomba. Ĩrĩa ĩngĩ nayo Njenga nĩ ũhoro wĩgiĩ labour, kwatuĩka the return of slave trade. Ũrĩ waigua ndeto icio? Ĩĩ, na nĩ atĩ in droves. By the way, Njenga, andũ othe arĩa ndĩracemania